How are you? Very well. You're well? President William Ruto uria uri icera-ini ria kiwira bururi-ini wa Amerika kuria erigirirwo gwikira uira ngirimiti o iguano wa kunina bara gatagati wa mabururi ma Rwanda na DRC acemanitie na arugamiriri a honge itiganite kuu Amerika kuria Kenya irekwirwo ni kwara irara ruhi rwa ngombo makiria. Hamwe na honge iria acemanitie nacio ni ruhonge rwa thirikari ya Amerika rwa ukuria wa kimabururi ruria ruheaga mabururi matiganite ngombo cia ukuria. Ruhonge ruru rwa IDFC ruigwanire na President William Ruto gucura werũ thirĩ wa mũigana wa bilioni 129 gatagati wa mathirĩ maria Kenya ĩrĩ namo nĩguo gũteithĩrĩria kũnyihanyihia mũrigo wa thirĩ ũyũ. Ngirimiti ya Kenya na ruhonge ruru ĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia mũrigo wa marĩhi ma njoherera maria Kenya ĩkoretwo ĩkĩrĩha na mbeca iria ikũhonokio ikwerekerio mĩbango-inĩ ya ũkũria ya gũtigĩrĩra Kenya ĩrĩ na bũthi wa irio. President anĩrĩire ruhonge ruru rwa IDFC nĩ rwĩtĩkĩrĩte gũtũma mũrũgamĩrĩri wao gũkũ Kenya kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa mwaka tũrorete. Ruto oigĩte Kenya nĩ ĩkũnyitanĩra na ruhonge rũu ũkũria-inĩ wa waki wa barabara, gwaka werũ kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, ũthundũri wa hinya wa kũhũthĩka hamwe na honge-inĩ itiganĩte. Kenya ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ thirĩ wa tiririoni 11.8 ikoretwo ĩgĩetha njĩra njerũ cia kuona kĩgĩna kĩa ũkũria hamwe na kũnyihanyihia thirĩ rĩrĩ thirikari ya President William Ruto ĩthiĩte na mbere na gũkomba. Thĩinĩ wa mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto akombete makĩria ya tiririoni 3. Thirĩ mũnene ũrĩa Kenya ĩrĩ naguo ũkombetwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabengi-inĩ na honge-inĩ itiganĩte, ũguo kũrehe ũtingiaru ũkũria-inĩ wa bũrũri. Mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna ciringi tiririoni 1 ibangĩirwo bajeti-inĩ arĩ marĩhi ma thirĩ na marĩhi ma njoherera ma thirĩ ũcio magathukĩrwo ciringi tiririoni 1. Hello. How are you, my dear? Oho President nĩ acemanĩtie na ũrũgamĩrĩri wa ruhonge rwa kĩmabũrũri rwa IMF rũrĩa rũkombithagia mabũrũri mbeca kũrĩa arũgathĩrĩirie nĩ kũnyita itemi ũkũria-inĩ wa Kenya. Ruto oigĩte IMF nĩ ĩteithĩrĩirie Kenya na njĩra nene na kũmĩhotithia kũrũga kuma namba 8 nginya namba 6 harĩ mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Akiara ruhi kuri IMF na honge ingĩ, President onekete arĩ mũkenu mũno na kũgathĩrĩria honge ici ĩndĩ akoretwo akiuga ũrĩa ikoretwo ikihinyĩrĩria Afrika na kwendekithia mũtaratara mwerũ wa uheani wa mathirĩ kũrĩ mabũrũri ma Afrika. President akoretwo akiorota ruhonge rũu rwa IMF nĩ mũrigo mũritũ wa mathirĩ. IMF nayo nĩ mũgathĩrĩirie ikiuga nĩ anyitĩte itemi nene harĩ ũkũria wa bũrũri na atĩ ndakoretwo akĩenyenyio nĩ mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.